atia kwa abducto kujitome gwate no ni yaniko yako niki andu family ti andu othe mangiguteithia wakarindi na by the way ungirora gicunje kia hari igana andu a family aria manyitaga mundu wa uguo ri ni 30%. 70 makoragwo magikwendera uru makoragwo makienda uharagane andu a family riu ri nie gwika uguo no ona ndiarikiti cukuru na kianiko yakwa ri arutaga wira high school ari mwarimu deputy principal na ni hende ndi fundi miako so na titebe ati uguo ndi fundi wa miako na ndi na ka experience ka ukanene riu ri kibati baya ri coincidentally ri ngiona wira cukuru yao kuria thomithagia ya anko yaku ni mongagirira buroko au riu nie ndikirira hosafi na no ke fundi ndathie ku ndi mugeni mafundi maria mangi ni mamaheke gamu ndikirite gamu nene nguo cia fundi scosi nene na ciena giko riu nie akane ndamugeithagia aniko ndio rege metwa thutha neke mwana gya form 2 age muria kiuria aniko na mami arauga ndio mokireire muno ogachoma kuko nie ndi hosafi nake ni uracina no nake ndarenda gwitanio na fundi uyu uyu wina giko no ko yaraga ruto atiriri ito turi acogu mando ito rege no ko heana example nani kuri andu aria mathiite ruraya dia menyaga mwanya wa mbere ngikimugeithia no ngona ni araniheba no muthenya uyu ngirocini ndaonire 2,000 thimu-ini ciuma kuri we kaira ndimuhurira ri ari nduthi hau nginyitwo ni arumeri thamia saiti kirwa ngeithi cia kunyanagirira ri ato magirigire njeria ngeithi cia kunyanagirira ri ndiukanire maituguo jeno hago ciande Kiruatiri. Rute museneku. Ni uri wana ameneire giko. Ndigarira ciana cia tene cianegeraga mundu matano ukero uthie gicagi. Kanoneke. Ndia nyindo. Kanoneke githura. Uguo niguo njekire. Ni nona ndaikaririo gatuthika. Ndimenya uri akagerire ndagakonde haitunja. Mucie. Ni mucie. Arehire ngirisi. Kaira nyandikire message yako njira ni ciake. Hari nduthi na ngaikaririo na nguo ciakwa. Tondu ndamugeithagia mathaa ma rucini. Ndathie ranji ndiacokire. Mafundi magira kathire ku kamode weko rege thisi ya grako ndio ndathokia tondu cia rage sabithia deputy principal tondu no moka ri amenya macukuru maingi deputy ne okoragwo na hinya no we iguaga na fatha ku ri no ikinya riu acio ni meguyuka ndendaga tuonane ndendaga tu mendaga marie na mamitu no ndarenda kuonaria ciana cia mami tondu no amenya riu principal ne akoria atiriri mwikaga atia what do you do let me menya de ngumira deputy na my sister kwere kwa deputy wangu atoka mwira atiriri njororagia ndio mare muru heu na sai uria mwega biyo review uria tuona riu niwe mwega pio ri nyendagia njogo karanga wakonaga ndenda ndo turona na principal muriana riu ari akikora riu aretia sister ciake riu nie ni anjoria ndemwira nie ngode fundi ndokenjo ni ndoka kwanyu ucionge njororagia ndoma heu na saire muru town koguo ngeria wa boy wa ndoma ri Oria my sister kwanyu naku oke ngora ndumaga iraka teka nguo repair na ndumagera nyumba ndire ndahota kugura kuoya nyumba ucionge nyendagia njogo karanga Udaga tuoria tondu rege mwere principal ni mundu wa andu gutoria atiriri aya ni ndamuona ya anko tutaga nake ni murutara mawira mariku riu anko tondu ni atuwite tucamanie na principal andu kore cukuru nako athomithagia ciana na maritwa mutu mwana ta family itu ni thomu twina roya witagwo Simon kama gathie ndi roya engineer makena ndina kigamu kinene cukuru Kukiuga anko mwikago ndenda mafundi mani na ndenda kugathi magutambure mamenye nake ndarenda aniko niroreta muno mami ni akuhureire your sister no mami ni sister niroreta muno mami ni akuhureire akanjuria murire no mami ni oru muno umenya ati bado ari onongi aniko akwangatie Inooro
ceceni hakuhĩ nawe.